Aikari a matũũra ma Rongai na Ole Kasasi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo marokete kũrũrũngana na kũhinga barabara ya kuma Masai Lounge gũthiĩ Rimpa na gũthararia mĩhang'o ya ũthii gũkũ. Barabara ĩno na ĩrĩa ĩrahingũrĩirwo athii ciumia ithatũ hĩtũku thutha wa mwene kandarathi kweheria indo ciake cia wĩra, aikari gũkũ matarĩirie ũrĩa mĩtino ya mahinda kwa mahinda ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na gũtiga andũ erĩ makuĩte mutino wa ica ikuhĩ arĩ wa hwai wa ira. Huyo msichana alikuwa me, ana, hapa tumesimama alikuwa tu across barabara. Sasa hiyo gari vile ilikuwa imetoka huko ilikuwa very high speed na ilikuwa dim light, haikuwa imewekwa full light, so huyo driver hakuona huyo mwenye kupita barabara, so ilibidi alimgonga akambeba na hiyo gari yake mpaka pale karibu na hiyo gari inaenda almost 30 meter. Sasa hiyo gari wakati ilianza ku lose control ika twist, naye tukutuku ilikuwa inatoka ng'ambo ile, I mean pande ile ikikuja pande hii, na bahati mzuri driver wa tuktuk alikuwa peke yake, hakuwa na passenger. Ikageuka ikagonga tuktuk, tuktuk naye ikaangalia kule ilikuwa imetoka, naye huyu vile aligonga ile bump ya mchanga pale, akaangalia na kule alikuwa ametoka. Aaron alipatwa akicross barabara akienda kununua mboga ili apikiwe jioni ale ndio ajiandae kwenda shule. No rĩrĩa rami ĩrokire ĩrokire kũrehe ikuũ tondũ rĩu ũyũ nĩ mũirĩtu wa akua wa kerĩ na hena mwanake erĩa gũkua 2 weeks time. Rĩu tũrahoya thirikari andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrehe indo iria ciagĩrĩire gũkorwo haha ta bumps kana na signs macirehe tondũ ngari nĩ cirathiĩ ũru mũno, nĩ cirateng'erio mũno tondũ hatirĩ na indo cia gũci control. Rĩu aikari gũkũ marenda mekĩrĩrwo bampu barabara-inĩ ĩno nĩguo kũnyihia mĩtino ĩno. Rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩha nĩ gĩkĩ kĩmwe kĩmwe tu, bumps tunaweka leo, tũrekĩra bumps ũmũthĩ na hurubaro na maĩ na kila kĩndũ cia ndoro. It doesn't cause anything kukuja kuelezea jamii ni siku gani na ni nini ambayo inazuia kuweka nini, kuweka bumps ili kuzuia madhara katika jamii. Shule iko tu down the corner. Juzi nasikia kuna gari iliingia chini ya lori hii mwisho hii barabara ikielekea Kandisi. Huyo mzee hata aliponea kidogo kukufa. Leo tungekuwa tunasema watu watatu wamekufia hapa. Please, wacheni tuache mchezo na barabara. Kujeni mtusaidie hapa. Kuna wamama wawili sasa wanaomboleza watoto huku. Hii barabara mmetujengea haina hata saini yoyote ya kuonyeshana. Kuna shule karibu, kuna hospitali karibu, kuna watoto wanatembea, kuna watu wanatembea. Mumetuwekea highway kwa kijiji. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ole Kasasi, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩari.